Ĩno nĩyo mbica ya iria rĩa Naivasha o ũrĩa maĩ marathiĩ na mbere na kũhũa. Nao arĩithia a mahiũ magĩetha kũrĩa kũrĩ na maĩ na nyeki nĩguo mahiũ mao mone gĩa kũrĩa. Maji tumepoteza mifugo nyingi, ng'ombe zimekufa, kondoo zinakufa, ndio unaona tunakuja mpaka baharini na kutafuta lishe, kwa sababu tunajaribu kuzuia huko, tumekosa vile tutazuia. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire iria rĩa Naivasha augĩte atĩ maĩ iria-inĩ rĩrĩ nĩ manyihĩte na gĩkĩro kĩnene na njũĩ iria irĩ hakuhĩ nĩ irahũa. That we need to be very cautious in terms of how we are using our water. We need to optimize the amount of water we are using for irrigation because we don't know what this drought or for how long this drought will continue. Oho nĩorĩtie mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩmarahũthĩra maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo iria rĩtigathiĩ na mbere na kũhũa. All the stakeholders, right from the county government, the Water Resource Management Authority, National Environment Management Authority, please to wake up and do their job. We really need to work and come together and see how we can make sure that water is enough for all of us and also for the environment. Onjoria arĩa menjaga mũthanga na gũtega thamaki rũĩ-inĩ rwa Karate nao nĩ mahutĩtio na njĩra nene kuona rũĩ rũu nĩ rũhwĩte. Nĩ ithuĩ mũno tũkoretwo tũkĩenderia andũ mũthanga na indo ta thamaki, rĩu nginya arĩa tũheaga order rĩu nginya nĩ mathire. Mahali tulikuwa tunapata kitu kidogo, mchanga tunatoa tunasaidika nayo, imeweza kukatika kabisa, hakuna mchanga. Rĩu mwĩhoko nĩ atĩ mbura nĩ ĩkura nĩguo iria rĩcokie riri warĩo na maĩ ma kũhũthĩra maingĩhe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.